Nyũmba ĩrĩa akomboreirwo arĩ ya kũhũthia thabarĩ yake ya kuuma Murang'a nginyagia East Africa School of Aviation kũrĩa athomagĩra kothi ya gũthondeka ndege, nĩyo Osborne Wainaina atuĩte kĩganda gĩake kĩa gũthondeka drone cia arutwo a gĩthomo kĩa ndege na kũhũra mbica cia kuuma na igũrũ. Nĩ ndũrĩte nyendete ndege kuuma ndĩ mwana mũnini. Kĩndũ kĩmwe ndathondekaga wega mũno nĩ ndege cia maratathi. Koguo ũndũ ũcio wa gũkorwo ngĩenda gũthondeka ndege nĩ ũndũ ũtũire wĩ thĩinĩ wakwa. Na ndathiĩ na mbere nĩ ndathondekire ngĩanjia gũthondeka mĩhuano ya ndege based on ndege cirathiĩ rĩera-inĩ mĩthemba ya Boeing, Airbus. No wendo wake wa gũthondeka drone na indo itiganĩte cia ũkui wa rĩera-inĩ wambatĩrire rĩrĩa aingĩrire thukuru-inĩ ũyũ gũthoma kothi ya makanika wa ndege. Arutani matiarĩ na kĩndũ mangĩhũthĩra gũthathaũrĩra arutwo ũrĩa ndege ĩrutaga wĩra, na hau nĩho Wainaina athondekire mũhiano ũrĩa ũhũthagĩrwo nginyagia ũmũthĩ gũtarĩria indo itiganĩte gĩthomo-inĩ. Mũthenya ũrĩa ndagĩire this idea nĩ mwarimũ ahũthĩraga ruler yarĩ class ya aerodynamics of flight. So kĩrathi kĩu kĩa aerodynamics hena kĩndũ gĩtagwo pitch up and pitch down. Kũnĩ kũmaanisha ndege kuoya iniũrũ igũrũ na kuoya na kũharũrũkia thĩ. So nĩ ageragia biũ ku explain akĩgeria na gũtũmĩra guoko, no andũ matiranyita kĩrĩa arauga. Akĩgeria gũtũmĩra ruler, no andũ matiranyita kĩrĩa arauga. Ngĩona hakiri-inĩ yakwa atĩ mwarimũ ũcio angĩrĩ na model teno ya ndege auge pitch down nĩ gwĩka ũguo na pitch up nĩ gwĩka ũguo, mũrutwo ũcio ĩyo nĩ concept yaingĩra hakiri-inĩ yake na ndikanacenjia. Ũyũ to mũhiano tu wa ndege, na nĩkĩo wetĩkĩrirwo thukuru-inĩ. Ithimi ciaguo acigathĩkĩte ũũ atĩ gatege gaka kangĩnenehio maita 72 kangĩiganana na ndege ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kĩharo. Gĩthomo gĩothe kĩa ndege kĩiganagĩra mũhiano-inĩ ũyũ, indo cia bata ũtwarithia-inĩ wa ndege cigataũkĩka na ũhũthũ, na wa mũthingi gĩthomo gĩkahũthĩra andũ othe. Ta rĩu hena kĩndũ gĩtagwo axis of a plane ĩrĩa ĩthiĩte ũguo na rĩu kuma igũrũ nĩyo ndege ĩcontrolagwo about. Koguo those axis nĩ ciothe basic ĩtagwo roll nĩyo ĩyo, na nĩ kũrĩ yaw na pitch. Hena mũrutwo ũmwe wokire akĩnjĩra ndĩmwe explainire ũhoro wa ndege, na conversation yarĩ ya ndagĩka 10. Nĩ anjĩrire nĩ anyita maũndũ atarĩ anyita thĩinĩ wa unit ĩyo ya aerodynamics of flight, no nĩ aelewa nĩ ũndũ wa ĩyo model ya ndege. No wendi wake wa gũthondeka ndege rĩu ũtonyereire harĩ drone kana ndege iria citarĩ atwarithia ta ũrĩa cikoragwo cigĩtaũrwo nĩ watho. Tũkĩmũcerera tũmũkorete akĩrĩkĩrĩria gũcokanĩrĩria mwĩrĩ wa drone na akĩmĩtonyia kompiuta-inĩ kũrora kana nĩ kũruta wĩra. Nĩ ta kĩama kuona macini iria cithondekagĩrwo kũraya na Murang'a cigĩkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, cigĩturwo na moko maumĩte kaũntĩ-inĩ ĩno. 70% complete. Ĩno no ĩmwe ya 6 iria Wainaina arĩkĩtie gũthondeka na ya kũhũthia gĩthomo kĩa ũtwarithia wa ndege. Rĩu ũrenda kũmĩrĩkia wĩke atĩa nayo? Ĩno nĩ ya FPV flying. FPV flying nĩ first person view. Nĩrĩa gũfly ta wĩ thĩinĩ wa ndege. Koguo ũflyaga na goggles iria wĩkĩrĩte, wonaga tarĩ wĩ actually thĩinĩ wa ndege. Thingo cia kĩganda gĩake cigemetio nĩ wĩra wa moko make. Drone ĩrĩa arorete gũthondeka nĩ ya moko 6 ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkua indo na gũcitũma kũrĩa guothe mũndũ angĩenda. Arambĩrĩria neno ya gũkua kamera na kũhũra mbica cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma na igũrũ ĩrĩa arĩkĩtie kũmĩthondekera mũthingi. Koguo payload yayo ĩgũkorwo ĩ haha thĩ, nĩkĩo landing gear ĩthiĩte open ũguo, nĩguo kamera no ĩmuvĩre haha ũguo. Nĩ ya gũkua a DSLR kamera okorwo ũrenda kuoya video ya quality o ĩrĩa ũratũmĩra on the ground. Koguo ĩno ĩna maũndũ maingĩ ĩtarĩ ĩrekĩrwo. There is kudevelop no nginya ndĩmĩkĩre airbag system nĩguo nengĩ fail kamera yaku ndĩgũtuĩka lost theri. Kaba drone ĩthire no kamera ndĩgathire. Nĩ ndĩreciria ũrĩa ingĩmĩkĩra parachute system. Kwĩna parachute ĩrĩa ya detect at an abnormal angle. For example, ingĩ detect nĩ yainama ũguo ika launch parachute automatically. Koguo drone yaku ĩkaharũrũka thĩ wega. Then nĩ ũndũ wa automation na systems
GPS, indo ta flight controller, indo icio ciothe cigakorwo cie igĩrĩ niguo ino na ĩngĩ fail nĩ kuhota ku make it back muciĩ neno ĩngĩ. Yes. Na kuma ground Yes. nginya rĩrĩa ĩkambata ĩgakorwo made in Murang'a. 100% made in Murang'a. Athondeka drone ici Wainaina ndangĩciũmbũkĩria Murang'a. Kũringana na watho wa ũkui wa rĩera-inĩ wa mwaka wa 2020 ndwagĩrĩire kũmbũkia ndege ĩtarĩ ndereba ya gwĩthondekera handũ harĩa hatagĩrĩire, na ũngĩka ũguo no ũtunywo marũa maku. Ũguo athondeka drone ciake igeria rĩrĩa angĩtabanĩria Murang'a no rĩa kũrora kana magũrũ no mathiĩ na kĩbĩrĩrĩki gĩthiũrũrũke. Wĩra ũrĩa arĩkia no rĩo athiaga thukuru kũgeria kũrutithia macini ciake wĩra, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene gatagatĩ ka arutwo na arutani. Na mawatho mau niĩ personally I advocate for them. Nĩ mawatho mega mũno because waikara na drones umenye maũndũ marĩa mothe cingĩka nĩ ũgwĩtĩkĩra no nginya cikorwo ciĩ restricted. Tondũ agĩkorwo mũndũ no okire o tu athondeke drone yake eke ũrĩa gwĩka nĩ ũgũkora mũndũ nĩ okire aspray dawa ya ria mũgũnda-inĩ waku wothe o rĩrĩ ũrathiaga kũgetha. No tũngĩkorwo twĩna outstations, ta rĩu airstrip teno itũ ya haha Kambĩrwa ĩgatuo atĩ kũu ũguo no twĩkire unmanned operations, no ĩkorwo ĩ ũndũ wa gũtũtwara mbere. Arutani ake Wainaina anyitĩrĩire atĩ nĩo makoretwo magĩtirĩrĩra ũthundũri wake. Felix wa Kibia, mwarimũ wa drone, akamwagĩrĩria meciria ma kĩrĩa gĩothe atanyĩte gũthondeka, nake Gladys Njoki, mwarimũ wa engineering, akaimbaibia ũtaaramu ũyũ. Mwarimũ Njoki amũhete rĩciria rĩa atĩ no ature mbeca na wĩra ũyũ na njĩra ya gũthondeka indo imwe ũndũ cingĩheanwo ta iheo kũrĩ endi a ndege. Mwarimũ amũgũrĩire iheo 2 na gĩkĩ aroiga nĩ kĩmwe kĩa indo iria anathondeka erutĩire na ngoro ĩmwe. Thĩna mũnene ũrĩa tũnganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ nĩ wagi wa indo cia ikĩro iria ciagĩrĩire gũthondeka drone ici, na kũrĩa cionekana cigakorwo cirĩ cia thogora ũrĩ igũrũ. Kwa mũhiano, iria cibataraga mathagu ta maya marĩa mahũthagĩrwo gũthondeka drone iria cihũthagĩrwo mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere, mathagu moimaga ciringi 50,000. Igũrũ rĩa ũguo, athondeka macini ici ndangĩciũmbũkĩria Murang'a, na no nginya acarie ũrĩa egũcikinyia thukuru-inĩ mwena wa Nairobi nĩguo aciũmbũkie, na cingĩrega kũmbũka rĩmwe acokaga kĩganda-inĩ nacio, na thabarĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩno nginya rĩrĩa ikombũka. No moritũ maya augĩte atĩ matingĩthingithia wendi ũrĩa akoragwo naguo. Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Koguo the first step nĩ we wambe ũkorwo nĩ you have done kĩrĩa ũngĩhota na kĩrĩa wĩnakĩo. So niĩ nĩkĩo this is nĩ rumu ngĩmĩcenjie gĩtuĩka workshop, tondũ kĩu nĩkĩo ndarĩ nakĩo. Oko materials iria ndĩ nacio ciranjĩtĩkĩria gũthondeka na moko nĩyo ngũhũthĩra. Machines no iteithie, no machine icio nĩ cikũngora along the way, tondũ hau ũguo hagweterera atĩ ũteithio iroto nyingĩ nĩ cithiragĩra hau ũguo mbere ya actualize. No rĩu wanjia ku actualize thabarĩ nĩ nyambie. Thabarĩ ya ũthundũri wake aroiga ĩrĩ o haraya angĩgakinyanĩria iroto ciake ciothe. Akĩambĩrĩria ũndũ ũmwe, meciria ma ũcio ũngĩ nĩguo mamũingĩraga, na nĩguo ũndũ ndũkamũre aũcoraga o ũrĩa woka meciria-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmũteithagĩrĩria kũmenya ũrĩa egwĩka arĩkia gũthondeka kĩndũ kĩmwe. Ĩno nĩ mũthemba wa fighter jet. Kwa mũhiano, nĩoĩ wega arĩkia marĩa mothe areka kahinda-inĩ gaka, akambĩrĩria thabarĩ ya gũthondeka drone ya mũhiano wa ndege ya mbara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ mbũtũ cia mbirarũ. Wĩna all the materials present, all the materials, the components, the parts na indo icio ciothe, I can take 2 weeks, 2 to 4 weeks based on ũrĩa ngũmĩ customize na kũmĩ program. Rĩu kuma hau ũguo nĩ testing nĩyo ĩngĩ take some time. Tondũ rĩu tũgũthiĩ tũgafly tũkamenya kĩrĩa yeka, tũgacokia thĩ tũgeka tũgacenjia tũndũ kadhaa, tũgacoka tũgatest rĩngĩ. Rĩu hau ũguo nĩho no ĩtĩkwo na mĩeri 2 kana 3.
harĩa andũ arĩa othe marakũngũĩra wĩra wake. Mami wao ũrĩa wakuire thigũkũ-inĩ ya mwaka mwerũ wa 2023 nĩwe eriragĩria na arĩkorwo no one ciama iria mũriũ akoretwo akĩringa. No he kiugo kĩmwe andigĩire kĩa bata mũno akĩnjĩra, Ngai ambĩtie wĩra wake ndagaga kũũrĩkia. Koguo niĩ wĩra wakwa nĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai ambirie thĩinĩ wakwa, gũtũmĩra taranda ĩrĩa heire. That is the only way thaa ici give back to her, tondũ rĩu ndakĩrĩ ho one, arohurũka thayũ. Rĩciria rĩa kũhũthia gĩthomo kĩa gũthondeka ndege nĩrĩo rĩrĩ rĩyũmbĩire magũrũ, mathagu na rĩkĩambĩrĩria thabarĩ ya kũmbũka. Mwene aroiga atĩ nĩarĩkĩtie gũtema itemi rĩake thabarĩ-inĩ ya kũhũthia mĩhang'o ya ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Karaha, Kiharu, kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.